na mundu gwetwo Maina Njenga ri nake ni araririe kuria araiganie tondu cia maniri wira cia mani ku make sure kwina thayo na kunyitithania andu othe so na araiga ni egwetha Rigathi na ethe Uhuru na ethe Martha na kugia na giikaro na guthondekwo thayo so going by that ni no njira andu aitu kwina dalili njega muno ati nyumba itu ni kunyitana. Yes, itheka muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ri na ngakwira ni thengio muno we wanyitane hamwe na ithue mwaka uyu mweru na nyambe ngwire happy new year 2026 na nitwakomana haha ringi twike show ya baratha ya uteti na ino niyo baratha ya uteti ya mbere mwaka uyu wa 2026 na nikio twoka haha tone njoi ni tumicanite muno na inyue na hena andu marenda kumenya uria bururi uragithie na mbere hena andu marenda kumenya economy iregari uratia hena andu maramenya kana 2 term kana ni 1 term kana ni no term hena andu marenda kumenya uria bururi urakigariura na nginya nja wa bururi uria kurakigariura rimwe ritwa dicenjetie ni Karanja wa Gatwara ni handu-ini ha Chuma Moto TV na muthenya wa umuthi tukiri na television nyingi muno tukao tugititambura tukirikireria show na ndagika ino gwira kombo kunyita mundu muruna wakwa ukikene ta DPP ugeni agiambe agitugeithie na agitwire mwaka wake mweru uramutwara atia na niwe gutunyitira ugeni mheshimiwa kijana msafi. So thank you very much and akimunyita ugeni kama kawaida tugire show ino hatiri handu irathie na nikio twagioka mwaka mweru kwanza ndimwire happy new year na Ngai ni agutige tutwarithia wega otore ragikire mwaka ucio ungi na ndimuhoere mwaka uyu ni wa gutonga ithuothe nitugutonga in Jesus name koguo ndicenjetie maritwa to DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV na itaguta mahinda yakenda tugikoo tukigeithio ni honorable kijana msafi na noe chairman wa New Gema na noe murugamiriri wa youth guku kwa DCP agitugeithia agitwire mwaka wake kihana atia turakimuonete maeneo ngurani agitwire kana nirakirogire muno uyu ungi karibu sana mheshimiwa. Thank you. Nyambe ngeithie mwiroreri witu wa show ino ya baratha kuria guothe aratwirorera ri kuri mari kuria diaspora bururi wa America kuri mari kuria Canada batwiroragera kuri mari kuria Saudi Arabia kuri mari Dubai kuri mari Qatar kuri mari Germany actually ni turoragirwo muno thiini wa continent na twagicokia ngatho ni tondu wa Ngai gutuhe favor ya gwitikirika ni andu aitu nginya aria menja wa bururi ndimere mwaka ni mwega turarugiria na Ngai na ni atwikite wega ni turambirie mwaka wega muno umuthi kuri mweri 3 thikũ ici 3 cia mwaka uyu mweru ni turona Ngai ni atutwarithia wega na twagicokia ngatho muno ni tondu ni hindi turehariria riu mahinda ma gucokia ciana thukuru kiumia turorete ni tugukorwo particularly ithuĩ aciari tugukorwo tugicokia ciana thukuru na ndikiendithĩria aciari othe arĩa megũkorwo na ihinda rĩu rĩa gũkĩharĩrĩria ciana Ngai witũ amahe mĩarabano Ngai witũ amahe ũhoti na Ngai witũ amahe tha nyingĩ niguo akimateithia guthomithia twana njuge maundu no turatindika ma bururi ndie ndiracenjia murugamo no ni kijana msafi uria muwi na ni youth leader wa kiama kia DCP kaunti ya Kiambu na ni chairman wa New Gema Young Leaders Movement na ni ngoretwo ciaca-inĩ cia bururi na kiria twikite no doubt twarabateritie ya kiria twikite mundu hau angĩona turacenjia kama mundu maracenjia uti undu cenjetie no doubt twabateritie na tugoka ukeria ugima wa kiuteti ni tura improve in terms of maturity ya gisiasa we are working on it tondu ni twenda gwika siasa ciena tofauti mwaka uyu na mwaka uyu ningi tukora wa githurano twenda gwika siasa cia ugima not to disagree now politically but that does not mean nduri murata wakwa and you are not my brother siasa cia animosity cia unyamu cia kumenana cia kugerana ngero icio ni ndigwika ndi kijana msafi ndi mundu mwithi gutire hindi ngacieka na for as long as ndi mutongoria wa Mount Kenya gitongoria mbeu njithi gutire hindi ngeka siasa cia unyamu cia rumena cia kuhurithania andu icio siasa ndigeka mundu wothe waragia ruthiomi ruru kirima ni murata wakwa tukadisagree kiuteti no maundu-ini ma wangi tugeka atia tukanyitanira na mundu uria wahitia tukamukuma ya ona muciari ndakumaga ciana na kuimena aikumaga niguo cituike kindu kiega na irekebice mitugo mundu uri hitagia ni turi mukumaga no kumukuma ti kuga twi namba
kuga twina bara kioguo andå arä a mangäciria and also particularly andå no makä rä moni tofauti but that is me, that is my stand nä tå gwä ka ciaca cia å gima må no må no må no going forward tondå tå tikä na bå rå ri å ngä na tå tingä kä å ragana korwo nä twaraganire 2022 nä å ndå wa mä rå gamo ya Azimio na Kenya Kwanza thaici tå ngä rathi tå conokete tondå arä a matå maga tå rå erä å mwe nä må kuo na å rä a å tarä må kuo arathana rä na tå teithagia rä u korwo nä twaraganire rä tå ngä raigua tondå kä rä a mwarwagä ra hatirä right so njä re andå aitå metä kä re tå gä na kä ndå gä tagwo tolerance thä inä wa ciaca we disagree politically, we disagree in terms of ideologies but we maintain the humanity, we maintain the brotherhood. Yeah. Ndu nyue ta murengo wanyu wa DCP kana murengo wanyu mwaka uyu ni twi mwaka mweru no kwa andu matikiuga macioneki ora magibangite ni turakena mutongoria wanyu ndakirigite kwaria na ni turagikonete kuria gwa mundu kegeta mwecimu Maina Njenga hihi no gitwire niki gia kuguciria gutuma guthie kuria munyitane na Maina Njenga ndi ya mathiko mababa toku mathiko twakuonire kuria tukiona Maina Njenga mundu urakuyukia muno ka urarugire korakirugire mwena wa Gacaru riu ningi mwena wa Maina Njenga kio ni kiuria kiega muno ndikio mwena wa Maina Njenga ni uriku no ni wega njuge Maina Njenga ni murata wakwa thutha wa nie nake kurwa muno giciaca na arumiriri yake ni twarwa muno mwaka wa muthiru ni mukuririkana hindi iria kwaimirire ngui cia mahoya kuria mwena wa Nyeri o ta mundu ne ndaiguire ndatuika emotional na ni twageria na gukarania kunene muno guikarania ciugo cia kiuteti na thutha wa ukirwa bara iyo ni twacokire tugiethana o ta andu na tukianiria na mundu gwetwa chairman na tukiuga ni tugwika ciaca no tugwika ciaca itari cia gutihania muno na tukigia kariko nake all last year mwaka wa February ati to disagree kiuteti na o mundu acagure mwena uria kwenda gukorwa ari no tutigatihania muno that is what we agreed na kau niko kaundu kara ndacokeria maita ta America na matatu andu matiramenya ni ati ndaugaga ati ni twaikarie thina cia mana tukieria kariko na kariko kau ni njigite nake ni igite kari kariko gatuike ciaca no tutigatihanie ithuĩ twike iria tugwika cia mwena witu na keke cia mwena wake na arumiriri yake no tutigatihanie kau ni kariko twagire na chairman twarikagwa na kariko kau ri ni agitwikire murata na atuika murata riria arakwithirie baba wao ni o ta mundu na muno muno mutongoria wa mbeu njithi Mount Kenya no nginya ingirathire mucio ucio gucakaya nake no nginya ingirathire gutwara policy yakwa no nginya ingirathire gutwara musumari wakwa tondu ucio niguo unduire witu wa ugikuyu mucie wa nakuo kuri andu matwaraga ngu kuri matwaraga mai kuri matwaraga mbembe mundu ni atwaraga kirena ki support etiguo so ni ndirekirio guo na turakona hinda riega muno ria gucakana family na twarikio horo wa gucakana family ni twacokire nie ngirutira gutwara family yo ya chairman mathiko kuria Ng'arua na ngimetwara nginya mathiko na ria ndari macaka ya Rigathĩ wa Gachagua ni twakiaragia nake na ni akimenyaga ni ndigitwarire policy yakwa ku na ria ndirari nginya mathiko mundu gwitwa Rigathĩ wa Gachagua no turakiaragia nake na ndirakimwira ni thire mathiko kuria Ng'arua na ndiramwira ni gukiwakilisha na no ni nyende gucokeria chairman ngatho tondu ni aronanirie ugima muno thiini wa kiundu giki kia macaka ya mababa wao tondu ni ahingurire mirango kuria muci akiuga ithuĩ ni twahingurira andu moke macaka na ithuĩ nyumba itu yothe mundu wa one term mundu wa two term mundu wa kiama kiriku akiuga we ni ahingura mirango na akiuga ekwenda tuge na ndumiriri ya urumwe and that was him na ucio ni undu wa bata muno aronanirie tondu ukurikana kuria muci ni kurathiago ni andu wa one term na kurathiago na andu two term na gutire bara la imerire na nginya muthenya wa mathiko ni atuhingurire mirango na gutiari horo wa biased chairman ni athondekire platform yari neutral andu wa two term ni maheirwo kanya ithu andu wa one term ni twaheirwo kanya ga kwaria na gutire mundu wahingiriirio na ndumiriri ya urumwe ni yakioire kindu gitagwo center stage koguo andu itu no nginya metikire meciria ma wana ri meciria ma wana na murimu andu itu no nginya metikire kumaiga haraihu riu haria tukinyite tureka ciaca cia ugima twambambatirio ugima wa kiuteti ya nie kuonekana chairman gwake ngicakaya nake ri tikuga murugamo wake wa kiuteti niguo wakwa nie ndina wakwa nake chairman ena wake no twakinya ni maundu ma kunyitanira ta nyumba ri tukamba kuiga mirugamo ya kiuteti tukanyitanira ona Rigathĩ wa Gachagua ndagitumire mucumari
na makianĩria na chairman na akiana policy yake ithe mutiraiguire kũrĩa mathiko-inĩ mheshimiwa wa Njohi akĩgweta ũguo ĩtiguo Gachagua no warĩ wa mbere Gachagua no warĩ wa mbere list-inĩ ya kwandĩka ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩa gwa chairman William Ruto nake agĩcoka agĩtũmana so I think he ciaca ihũragwo nĩ andũ arĩa methĩ mũno bũrũri wa Kenya ciaca cia wana itamateithagia cia rũmena na mbara na njũgitano no andũ arĩa mekũrĩa igũrũ he ũndũ ndĩkĩte kũmenya chuma andũ acio mathakaga ciaca cia ũgima mũno na nĩkĩo wonaga itonga ici ũmwe wao angĩonaga thĩna mathiaga othe matithiaga othe nĩ manyitanagĩra na nĩ moaine no ithuĩ athĩni gũkũ no ithuĩ ngĩa gũkũ rĩ twatuĩkire ngĩa nginya cia hakiri no kaba tuĩke ngĩa mũhuko no ndũgatuĩke ngĩa nginya meciria atĩ nginya gwĩciria kwega ũrĩ ona thĩna nĩ ũraremwo right tureciria tu thĩna tureciria tu kũrũa tureciria tu ũrimũ wanyita so chairman ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩaronanirie ũgima mwega mũno eta mũtongoria atĩ no ahote ku-embrace andũ a mĩena yothe ihinda ta rĩu na tũgagĩcokia ngatho nĩ twagĩcakaire wega na twarĩkia kumagaria baba kũrĩa Ng'arua na niĩ ngĩheo kanya na ngĩarĩria bũrũri na ndũmĩrĩri yakwa yakĩrĩ nguhĩ mũno tondũ ndakĩendaga gũkĩaria ũhoro wa ũrũmwe tondũ niĩ hakwa niĩ ndikwenda ciaca cia ũhinga na ndaugire hena andũ megũkorwo na ihinda ritũ mũno mwaka ũyũ andũ arĩa marenda twĩke ciaca cia ũhinga megũkorwo na ihinda ritũ mũno mwaka ũyũ tondũ niĩ ciaca niĩ ndigwĩka cia ũhinga I'm very genuine and I'm for unity of purpose ya kĩrĩma gĩkĩ gitũ atongoria aitũ othe manyitane o mũndũ na arũmĩrĩri yake chairman nĩ arĩ arũmĩrĩri yake Rigathi na arũmĩrĩri yake Uhuru wa Kenyatta nĩ arĩ arũmĩrĩri yake Martha Wangari nĩ arĩ arũmĩrĩri yake andũ aya othe nĩ moke hamwe nĩ atongoria aitũ a kĩrĩma nĩ maikare thĩ nĩ matune mwerekera tũcire kĩmwe ta nyũmba gũtigakorwo kwĩna ngayũkano angĩkorwo nĩ tũkwenda gũcenjia bũrũri no twetĩkĩra kũgĩa na ngayũkano atongoria aitũ mae kũnyitana mbara ĩrĩa twenda kũrũa ya gũcenjia bũrũri wa Kenya tũkombore bũrũri harĩa ũthiĩte kũrũa nĩ William Ruto ĩyo mbara tũtikahotana ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ nayo nĩyo ngo itũ na nĩkĩo ni I'm very genuine na niĩ gũtirĩ mbia ndenda ciaca-inĩ let me make it clear niĩ gũtirĩ mbia ndenda ciaca-inĩ niĩ gũtirĩ ũnyonjoro ndehete ciaca niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩra broker na gũtirĩ ũnyonjoro ndehete ciaca-inĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda niĩ bata wakwa nĩ ũrũmwe wanyita itanambia kwaria maũndũ maya rĩ no ndarĩ ananganywa no mũthĩ ũyũ no ndĩ ananganywa niĩ gũtirĩ ũnyonjoro kana broker ndenda gwetha ciaca-inĩ I'm for unity of purpose atongoria aitũ a kĩrĩma manyitane nyũmba ĩgĩe na ũrũmwe tũhote gũkombora bũrũri ni ucio uguo niguo ingĩenda mũno right uguo nĩ wega gũkĩaria ũguo tondũ ũguo noguo kũrĩ na andũ arĩa meciragia no nginya woka ciaca-inĩ wethe mbia rĩ na woka ciaca-inĩ no nginya ũkorwo wĩ commercial rĩ na no nginya ũkorwo hena kĩndũ ũrenda gũthondeka rĩ niĩ meciria macio timo wandehete ciaca-inĩ na kĩrĩa twĩraga ciaca nĩ interest ya kĩrĩa ciaca nĩ interest rĩ iyo ndagweta kĩrĩ interest ũrenda ũrũmwe nĩ kĩrĩ interest icio nĩ maũndũ maingĩ mũno interest yakwa ciaca-inĩ nĩ kuona atongoria aitũ maikarĩte hamwe manyitane kĩrĩma kĩarie kĩmwe tũcokanĩrĩrie hinya witũ tũkombore bũrũri that is my major interest ũndũ ũcio ũragũteithia nakĩ ũrandeithia wa ndĩ mũikari wa kĩrĩma wa kerĩ ndĩ Mũkenya nĩ ndĩrenda thayũ wa bũrũri nĩ ndĩrenda ũthii wa na mbere na nĩ ndĩrenda ũtongoria mwega na he kaũndũ ngwĩraga Chuma ona kũngĩkinya ndĩ represent mũndũ ũngĩ wothe kĩrĩma rĩ ndĩ represent mũtumia wakwa na twana twakwa na ndĩmaciarire bũrũri ũyũ na ndĩramarerera bũrũri ũyũ ũguo no nyende bũrũri ũratongorio wega nĩguo nyone kũndũ gwa kũrera ciana ũguo ona ingĩaga ũndũ ũngĩ ndĩ na bata naguo ciaca-inĩ rĩ no nyende ũtongoria mwega na nĩkĩo ndĩheanĩte ndeithĩrĩrie harĩa ndĩ hinya wakwa mũnini wa kĩara kĩmwe tũhote kũingata William Ruto tũcenjie ũtongoria wa bũrũri hote kũrerera bũrũri ciana ciakwa bũrũri ũtarĩ na mathĩna ma maingĩ ũguo tũreheirwo ikamanyita so that is a major interest na interest nĩ mĩthemba mĩingĩ na interest nĩyo ĩtongoragia mũndũ rĩu niĩ interest nĩyo indongoretie na nĩkĩo he mũndũ ndĩhaga he mbia tũrathondeka hena ũnyonjoro twĩnaguo haha ithuĩ ũratũguna so we are doing it out of our own hearts because that is our interest mheshimiwa ngoria atĩrĩrĩ kũrĩa mathiko-inĩ nĩtwakĩiguire nĩ gwakĩrĩ na mĩario ya kuga atĩ mũndũ ũĩkaine ta Uhuru makĩnyitane na andũ ta Gachagua na Maina Njenga kwĩna possibility andũ he andũ hagakinya manyitane tondũ mangĩaga kũnyitana kura ciahota gũkĩgayũkana kwĩna possibility Uhuru wa Kenyatta mĩeri ĩrĩ mĩthiru kana ĩtatũ rĩ nĩ erĩgĩte kwaria akiuga Rigathi wa Gachagua atige kũrũmwo na akanagia Kĩoni na kuma mũthenya ũrĩa akanirie Kĩoni rĩ
no wega twari uhoro wa mari kio ni ndari aruma Gachagua kuuma muthenya ucio ona tikuruma Gachagua ndiri ndamu ona ndaragia ndaragia kuuma muthenya ucio uguo uhoro wa Uhuru wa Kenyatta kwiyumiria akadefend Rigathi ri ni njire mo yakonania atiriri andu othe me willing kugia na kindu gitao consensus na wiguithanio na Martha Wangari wa Karwari no matigikoragwo na mundu gwitwo Rigathi thiini wa United Opposition haya Kalonzo je ndurake monire kuria mena Uhuru Muigai wa Kenyatta uguo ni kuga andu acio ri ndomiriri ya urumwe ri ni roka ikabanaga wega na mundu gwitwo Maina Njenga ri nake ni araririe kuria araiganie tondu cia maniri wira cia mani ku make sure kwina thayo na kunyitithania andu othe so na araiga ni egwetha Rigathi na ethe Uhuru na ethe Martha na kugia na giikaro na guthondekwo thayo so going by that ni no njira andu aitu kwina dalili njega muno ati nyumba itu ni kunyitana kwina dalili njega muno it's only that hena tunyonjoro twi hau gatagati hena tubroka twiho hau gatagati turageria ku make sure Rigathi wa Gachagua na Maina Njenga matingeiguithania hena andu marageria ku block muno na matingenda kuigwa ndaikona imwe Rigathi na Maina ni maiguithania hena andu mahu gatagati marageria ku block niguo magunike niguo bara ya Rigathi na Maina eture na andu acio ni ngumagweta na maritwa o tugithia na mbere tondu ni meyumirite na ni maroneka no ni no njugi atiriri ona broker icio ikigeria gubinga tone ngumagweta umuthi press-ini ri broker icio na magageria gubinga mati succeed I think mahinda ne mara dictate tugie na urumwe mandiko maiga ni kuri hindi ya bara na ni kuri hindi ya thayo na hindi ya thayo ya kinya ona mungeria kurehe bara mutingi succeed tondu time area iho ne ya thayo so season ira turaingirire Mount Kenya ri season ino ni hindi ya andu gucokanira na andu gukorwo magithondeka ndugu cia thayo uguo mundu rageria gucokia maundu-ini ma tene ma bara ri ucio ni muhituke ni mahinda wow na ta tumtari turaima hau mathiko-ini piu ri mwaka ucio urathirire tukirekereria mwaka ni turacakaya mundu ngiukaine ta Cyrus Jirongo na hena fan witu tinda kindoithia muno kunjuria niki taramurehera news cia Jirongo tondu gikuo kiu nikiari na kiriga muno na mathiko-ini make magikwo kuria mweri 30 nitwonire nita matuikire kiwanja gioteti na Uhuru hau no eitururiire tondu hakire na andu makimwete no urakigaya ODM kana no urakenda ODM yatukane hihi wewe woni waku ni uriku kumana na gikuo kiu kia Jirongo na nginya ogwo andu ODM maraka ati ohoro wa Jirongo no twira nginya niki yatumire bitonda gekinya mathiko-ini macio na ndiraigua ari ona kuu ohoro wa Jirongo ni kuragwo oragirwo kia tute turamenya ni ati oragirwo no oragirwo niki no hakuragwo so far twiciwa ni kuragwo out of the factors iria cikiriho and out of our own investigation ni kuragwo oragirwo that is confirmed riu kia tungenda tuteithĩrĩrio kumenya ri ni oragirwo no oragirwo niki tondu aria matigania na Wetangula gwi kindu thaa 3:30 ri CCTV ni ironania aimire hau gari yake aimire hau kindu around 11:30 na 11:30 he mukawa acokire akioneka gari yake kenda kuingira tiwe mwene kuoneka gari yake na Mercedes ri nionekire kenda kuingira mukawa umwe kuria Karen after auma venue ira mari na mundu gwitwo Wetangula na mukawa ucio arugamio gari arugamio gate ni masoja ri makiro maharuke icio tondu he mikawa tangiingira yaba gari yaba kurwo firiseni na driver wa na gari iyo ri ndaikurukirie icio na araga guikurukia icio ri gateman matingia hingurire gate aingire mukawa ucio uguo ngari yacokia na rifathi no guthi yathire hindi yo kwari thaa 5:30 haria ngari no iracoka ikoneka ringi igatuika capture ni CCTV ri kwari thaa 8 na dakika 8 gibetoro-ini Naivasha uguo kuma 11:30 ngina thaa 8 ri ha gatagati-ini gothe ri tutiui kuria mundu gwitwo Jirongo ari na mari nao nekaga atia haha ngari yake yoneka thaa 8 na dakika 8 gibetoro-ini Naivasha ri gutuikaga kamera ya CCTV ya rora wega ri ngari yo yae na andu eri thiini gite kia driver na gite gikingi so ngari yo igikura betoro-ini niguo ingire barabara-ini ithie rugame haria alongside haria yokire kuguthurwo ni bathi ri ikiuma gibetoro-ini yae na andu eri oko yae na andu eri ri niki twakora Jirongo niwe wakwira ngari-ini mundu uyu ungi wae ngari-ini thiini ri athire ku
Number 2 bathi ĩrĩa yokire ĩkĩgũtha ngari ĩyo rĩ ndĩarĩ na mũndũ na hena probox yarĩ gatagatĩ ka bathi na gatagatĩ ka ngari ĩyo ya Jirongo yakoragwo ĩgĩka coordination ya imaga ngari thutha ĩrĩa DCI maracokire kuga atĩ anga nĩ matuĩria probox ĩyo anga yarĩ in another business nĩguo maracokire gũtua maumĩte anga nĩguo maracokire gũtua no probox ĩno ĩraima Mercedes thutha rĩ nĩ tũrecirĩria atĩrĩrĩ haha Jirongo oka ngari yake aigwo bara na gwatuĩka nĩ agũthwo rĩ ndereba ũrĩa warĩ na ngari ya Jirongo tondũ ngari gũtuĩka na andũ igana gĩtĩ kĩa ndereba na gĩtĩ kĩngĩ so tũgeciria gĩtĩ kĩngĩ rĩ nĩho Jirongo aigĩtwo most probably emũrage ũũ warĩ na ngari nake ndereba wathiaga kũmĩceti harĩa kũgũthwo nĩ bathi rĩ probox ĩyo yarĩ mũruta iri nĩ yarĩ mũruta irima na probably nĩ yaka coordination ya ũrĩa bathi ĩgũka tondũ bathi ndĩarĩ na kĩ bathi ndĩarĩ na andũ ndereba bathi akĩaria akiuga arĩ na andũ gũtirĩ mũndũ wonekire na bathi ya capture nĩ CCTV harĩa accident yekĩkĩire rĩ kĩndũ kĩa mbere human behavior mũtino ũngĩkĩka andũ othe mambaga kuma ngari-inĩ arĩa me muoyo andũ arĩa matigagwo ngari-inĩ nĩ arĩa makua kana matangĩhota kwĩruta ĩyo nĩ human behavior kana wanyita gũtirĩ mũndũ oimire bathi-inĩ ĩyo mũkuo kana ũtarĩ mũkuo kana gũtirĩ mũndũ wonekire another thing haha Jirongo aingĩra ngari yake thaa 5:30 harĩa matigana wetangũra kũra mũkawa-inĩ rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ mũkawa ũyũ ngari yake ĩra sport ĩkĩenda kũingĩra rĩ erwo harũke icio makaga kũharũka icio rĩ Jirongo angĩkorwo nĩkĩ endaga gũthiĩ mũkawa-inĩ ũcio na angĩkorwo nĩwe warĩ na ngari rĩ na nĩ endaga kũingĩra mũkawa-inĩ ũcio Jirongo we mwene rĩ nĩ angĩagire kũharũka icio ndangĩagire kũharũka icio ũhoro wa icio kwaga kũharũkio ikariza another factor ya rĩrĩ no nginya tiwe warĩ na ngari na angĩkorwo arĩ hau thĩinĩ rĩ either arĩ mũrage kana arĩ unconscious no nginya hau ndwathiaga na mbere no tu driver ngari ĩyo so maũndũ macio mothe nĩ maronania Jirongo nĩ kũragwo oragirwo kĩrĩa tũtoĩ nĩ atĩ oragirwo no oragirwo nĩkĩ kĩu nĩkĩo tũngĩenda kũmenya toci nĩ kũmũrĩka na niĩ ndĩra support toci athikwo na toci ũguo agĩthikwo na toci angĩkorwo he ũndũ toci ĩngĩteithia rĩ tũmenye mũragani rĩ so be it tondũ maũndũ mangĩ tũtigwetera magacĩrwo igũrũ tondũ nĩtũgũikara gũkũ thĩ mũno na tũiga maũndũ mothe magacĩrwo igũrũ rĩ andũ angĩ nĩ megũkorwo mahinyĩrĩkĩire rĩu no wega maũndũ maingĩ mambe marĩhĩrio gũkũ thĩ nĩguo tũhote andũ mahota gũteana na igũrũ nĩ kwĩrĩrwo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũronire ciaca cikĩyumĩria cia ODM makĩgeria kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na ĩyo nĩ karata ka William Ruto na andũ nĩ makoretwo na thĩna mũthenya ũrĩa Raila athikagwo rĩ Uhuru nĩ akeneirwo mũno nĩ andũ kũrĩa Nyayo Stadium na nginya kũrĩa mathiko-inĩ mũciĩ Uhuru nĩ akeneirwo mũno nĩ andũ na ndũgũ ya Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo family ya Odinga nĩ ndũgũ ĩkoretwo mĩaka mĩingĩ nĩ wega njuge ũguo na ndũgũ ĩyo toya ya gĩsiasa in fact na Uhuru na Raila marumanaga hĩndĩ maracindana gĩtĩ no ndũgũ yao yambĩtie kũraihu ũririkane Kenyatta akua mũndũ ũgwĩtwo Uhuru akĩingĩra ciaca-inĩ arĩho nĩ moi nĩ matũra na Raila mũno na ũcoke ũmenye atĩ baba wa Raila na baba wa Uhuru marutanagia wĩra hamwe na he hĩndĩ manakorwo me hamwe ũguo ciana ici nĩ ciana ikoretwo cikĩrerwo ci cia itonga ciwaine me hamwe me kĩndũ kĩmwe mowaine ũguo ndũgũ yao nĩ ndũgũ ĩkoretwo ya mĩaka mĩingĩ itone that hĩndĩ ĩrĩa mambia gũkompitira gĩtĩ kĩmwe rĩ niho marokaga gũkĩumanĩra no na manakorwo me hamwe KANU manakorwo me hamwe ODM nĩ ũkũririkana nginya macindano 2013 Uhuru nĩ acokire agĩthiĩ kwa Raila rĩrĩa Raila akuithirie mwanake wake so family nĩ ĩkoretwo hamwe kwa ihinda karaihu na rĩu nake Uhuru akĩhiũkio mũno nĩ andũ a Raila na nĩkĩo akeneirwo mũno kũrĩa kaũndũ kau gatiakenie mũndũ ũgwĩtwo William Ruto tondũ mũkũririkana William Ruto ndakenereirwo na William Ruto igeria rĩake rĩa kũgũra ODM tondũ nĩenda kũgũra ODM nĩguo kamũ support 2027 nĩ rĩringĩte ihiga na rĩaringa ihiga rĩ makona tarĩ Uhuru ratũma age gũ succeed na makona Uhuru tarakĩiguĩka mũno kana takĩna C no wega ndĩmere macio no meciria mao Uhuru wa Kenyatta na kĩama gĩake kĩa Jubilee na mena candidate wao ũrĩa nĩ Matiang'i thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee so he has nothing to do with ODM ODM nĩ kĩama kĩna atongoria ao no matua marĩa mekwenda maigua nĩ mekũingĩra one term maigua nĩ mekũingĩra two term actually Uhuru ndena gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe akoragwo nakĩo ODM
na in fact na ndigwĩcia nĩ athire nyamũ ĩrĩa yarĩ Mombasa kweli celebration ndigwĩcia nĩ no ndathire ona mũndũ ũrĩa warĩ kuo nĩ William Ruto so in fact tiga nĩ ciaca cia ũhinga andũ a ODM marahũra rĩ mũndũ ũrĩa ũragayũkania ODM nĩ William Ruto mũndũ ũrĩa mũkora haha maũndũ-inĩ ma mothe wĩna conman nĩ William Ruto no arathugumĩra kĩama kĩa ODM na nĩ succeedete tondũ idea rĩ agĩthi kũgeithia Raila Odinga hĩndĩ mathondeka broad based idea yake yarĩ kũgayania ODM ithire piũ na nĩ succeedete tondũ Raila raici airima-inĩ na ODM thaici to mũrakĩona yatũkangĩte ta irenge so niĩ ndĩra support Uhuru Garaigire ona ĩkorwo nĩ aritaĩte ndegũikio ciara maitho onake no amaikie ciara maitho na ona atanakinya ha kwĩrũĩra rĩ nĩ tũkũmũ defend actually tũkũ defend Uhuru mũno tũtikwenda mũndũ no ũmwe wa kuma na nja ũgũthaka na Uhuru twĩkuo tũgũtwarana tũkũmũ defend piũ bara itũ ya nyũmba no yakinya mũhĩrĩga tũkamba kũrũa ĩrũ ya mũhĩrĩga ũrĩa ũkũgeria gũthaka na Uhuru wa Kenyatta tumurutu twaikia mĩario na kũrĩa kwa ODM nĩ tũkũdi nao menye Uhuru nĩ na andũ ao na nĩ arĩ na arũmĩrĩri na nĩ arĩ na jeshi yake na rĩu njũria atĩrĩrĩ na nĩkĩ Rigathĩ agĩkirĩte ũguo tondũ kuma mwagĩcindwo mbere anga nĩ ekĩhorera ndarakĩrĩ thigũkũ he ũndũ mũrabatara mũmenye twarĩkia by elections iria cirarĩ kuo rĩ twacokia twaingĩra December holiday tondũ ndĩronete ugĩte atĩ andũ a JCP mehori na Ruto no campaign yareka akaoria magahota gũcindana atĩa ta mũciaca thia hori nĩ tũthia holiday ithuĩ tondũ nĩtũkoya gĩtĩ ndũngĩũra ciaca kuma Monday nginya Friday yagĩkoywo competitor aracihũra nginya mathaa makĩrĩte arĩa marĩ mbere rĩ nĩ macokaga thutha na kutangulia sio kufika wanyita nikio mũcokete thutha ũguo kutangulia sio kufika koguo William Ruto no hore ciaca ciake kuma Monday nginya Monday kuma January nginya December ithuĩ nĩ twende kũrĩ hĩndĩ ũteti kũrĩ hĩndĩ tarĩ ũteti ithuĩ tũthiaga na mahinda tondũ nĩ kũrĩ ũndũ na ihinda rĩaguo Christmas ĩra ihinda rĩa kũhurũka tiga nĩ mĩhang'o ĩno ya chairman gakorwo akuithĩtie baba wao twakorwo tũgĩcukĩka mũno rĩ basically mweri wa December nĩ it's a holiday season mũkahurũka na family yaku you flashback ugakorwo na time ya kũ reflashback gwĩciria na strategies again so nĩ tũgũcokeria January ndehoka mũthĩ Rigathĩ kũrĩa Murang'a ũcio nĩ akorwo kũrĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na kĩama kĩa DCP nĩkĩ gĩtarĩ na maũ marĩa kĩakĩrĩ namo gĩkĩanjia mwaka ũyũ gathagwo tũharĩrĩirie kĩ ta mwari tondũ kĩakiugaga mwaka ũyũ arugũria kĩama mwaka ũyũ twĩna agenda ĩmwe ya popularize kĩama that will be our agenda to make sure kĩama kĩa DCP nĩ gĩatuĩka popular thĩinĩ wa Mount Kenya na Mount Kenya in fact that is our diary 2026 that is our diary gũtindĩka kĩama from the grassroots nĩ mũgũtwara tũgĩthiĩ Mombasa tũgĩthiĩ Narok tũgĩthiĩ Western tũgĩthiĩ Eastern nĩ tũgũthiũka bũrũri wa Kenya kwa 2026 ithuĩ ta andũ a DCP kwendia kĩama that is our diary ĩyo no gwacue mrecia gũpoachia andũ kana mũikanĩria tutirapoachia andũ ithuĩ tũkwendia kĩama gitu na twendie ideology citũ cia DCP andũ maigũre rĩu mũndũ wetu tamũkũrĩa thirikari-inĩ ona gũkwanga nĩ kwagĩririo karĩ sisi tutafungua milango by the way tũthiĩ mũndũ kũhingĩrĩria arĩa mekwenda kũigua nĩ mekũjoin ideology citũ rĩ our aim is one to make William Ruto one term president tũgĩe na ũtongoria wa bũrũri wa Kenya othe ũngĩigua nenda tũthiĩ that course mũndũ ingĩrĩirie ona ithuĩ tũgũfocus na kwendia ideologies na kwendia DCP kana andũ maraiga mwaka na kuga tuta na mũndũ ũngiuga tuta no kamũgũrũki gũtirĩ mũndũ wĩna mũngiuga tuta kuga tuta mũrĩ nitakoya kabothi ukeite right kuga tutamleta kabothi ukeite nitakoya riri nitakoya nyama ohegari umerere asoke kuri mũndũ ũrauga tutam either ena watho wa meciria kana mũndũ ũcio nĩ misinformed kana mũndũ ũcio nĩ broker nĩkĩ gĩtũmi nĩ ũrona tarĩ gĩtũmi andũ thaici head one time nĩ yarĩ kĩrĩa njega kuga no thaici two time nginya mũndũ araigua wega nĩ taraigua wega akĩmiuga kĩrĩa na mbere rĩ thikũ ici mũndũ nĩ araconoka kũmiuga gũti mũndũ conoka kuga one time kĩrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikũrĩhaga kuga one time niĩ ndingĩkũne ngiri Gachagua ndangĩkũne ngiri Kalonzo ndangĩkũne ngiri ithuĩ tũtirĩhaga mũndũ kuga one time no andũ a two term rĩ two term yao ti organic nĩ kũrĩhwo oroko kaheo ngiri igĩrĩ na ũngĩheo ngiri igĩrĩ DPP thaa ici wĩra ebu sema two term
kuga muno ukuga na wikire ngirigire ni ukuga wanereire na wikire ngirigire muhuko so tututa mtu turaigwa guku twothe ri ni cosmetic twothe ri ni commercial acio ni anyonjoro me wira-ini wa ubruka mundu roka kana yo kindu agathie akaiga tutam no one time it is organic one time ni kijana msafi ndiramiuga tondu ndirathomithia twana na ndimuongerere bithi one time ndiramiuga ndathi thibitari ri gutire ndawa sha ndirandeithia one time ndiramiuga ni tondu wa policy iria buthu William Ruto arehete bũrũri-inĩ wa Kenya cia kũhinyĩrĩria andũ aitũ so one time ni organic mundu okeraga akamiuga gwake nyũmba ateretwo nĩ mundu wathii kũgũra token ũgakora 50% ya bill wekira ni tax niguo William Ruto one mbeca tondu Kenya Power cia nyingĩ nĩ ciake so one time ni organic mundu amiuga nĩ ũrĩa hinyĩrĩirio no two time ri ni kurihwo that is the difference na rĩu ngũria atĩ mwecimu wanyita na nikio na andũ marathii makaheo mbia makaiga one time no marikia kũneo mbia ri one time wi ngoro ndũraiga one time ni kwenda one time wi ngoro koguo na rĩu ngũria atĩ nĩ mamineta rwĩmbo kĩgiria kĩa mũndũ gũkiuga tuta magĩthi kũikia kura akenengerwo kĩndũ gĩgagĩkorwo gĩkĩrĩ kĩrĩ kura gũikia kura na kuga tuta nĩ maũndũ merĩ tofauti wanyita gũikia kura na kuga tuta nĩ maũndũ merĩ tofauti tuta no uge uria wako ne bia one ni wauga umukenie no general election 2027 mweri we 8 ugakorwo we wika hare gathanduku-ini handu ukoragwo wigirwo wa cotton we wika huna ballot na bairo guti mundu mwakona na gutiri mundu ukamenya we wathurao itua rĩrĩa ũgatua we no yo kainuka we wika na Ngai ukimenyaga ni atia weka na mageko tũramaikia kũrĩa no cio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno na ngũrie rĩu mwecimu mũrenda gũkĩruta Ruto mũtirenda Kenya tuo Singapore tuo Singapore ata ndũraigua rĩu agenda tha ici Singapore rĩu tigati ndũngĩtwarithia ngari roete Sagana no ratwa tuthiĩte Nairobi no ngari mũgũrũki gutire ndũngĩkorwo ngari Sagana ũrorete kũrĩa Mathĩra Nwanyita no ratira atiriri twathia hapa hi Nairobi gutire barabara teyo Nwanyita no ngigera barabara teyo ya kuma Sagana uthiurukio gwa twathia hapa hi Nairobi umete thirika road no ngai muguruki so horo wa Singapore icio ni iroto na mundu nona slogan ya Singapore William Ruto aramirehe Kenya jaruo no gutire mundu ngigekenda Kenya muikamba yake nayo Kenya jaruo Singapore ni slogan ya Kenya jaruo ndete lavish lifestyle ni ndikenya mugiko ndikenya muikamba ndikenya mugithi ndikenya musumari wendo ngenda Kenya tuo Singapore sanu tutakiria kigu githemba kiu tukiria kigu githemba kiu ndugutura horo wa ndugira muko horo wa Singapore mwanyita William Ruto twendituo kiria kihenia mugiko horo wa siringi muhuko mwanyita akira mugiko bottom na gutiri kindu mugikweriragiria ta kuma nduthi-ini athie tukutuku-ini aimega gatuka-ini kanini athie wholesale gutiri kindu gikenagia mugiko ta gukura progressively riu okire akiaria ngoro ya mugiko urenda kuigua ati mtu akinyozi atatoka kinyozi aende juu okire akiendia hope akigura mugiko uyu wanyita riu tha ici mugiko uyu ithu turi o hau o haria tutigire no ho turi riu gutwira horo wa Singapore ithu mugiko ndangigura iyo riu Singapore amirehete ideally ya kwenta ici jaruo no ti mundu ungi wothe ti mundu ungi ndungikenya mugiko na kari giko Singapore Singapore gutikindu ikoragwo kuo gutikindu ikoragwo kuo izone that turagithi kundu gutari kindu gutikindu ikoragwo kuo Singapore ni Singapore ni bururi wigana Kiambu na Murang'a combined in terms of population wanyita Singapore igana Kiambu na Murang'a population ya andu combined no geographically Singapore ni nini ukira ngina county ya Kiambu geographically nwanyita no development riu ri wi bururi munini ri bururi wigana ta Kiambu ri population ya andu milioni 5 milioni 3 ri arume ni ingi ukira atumia ri arume ngwiciria ni kindu milioni 4 atumia ni milioni kindu 3 ri bururi ucio horo wa policies ya kuna programs ya kuri no horo wa infrastructure ri ni maundu mekitwo muno na wakarata guo konta gukuria tuthiaga thibitari ukakora utiri dawa ni urarihio kundu kurihwo naki uthi thonde kwa free na winuke no heo dawa ndu na niho naki okorwo ni githomo uti kindu murariha thikaire murihire so he maundu Singapore hotete gwika muikari waku ni ikara maica mega riu guo niguo William Ruto aratwirira
Nwanyita no riu ri mau ni maundu matangiotekeka ni uraiguire William Ruto na mumenye nyamu ni akwenia Jaruo ri mumenye nyamu ni akwenia Jaruo Singapore ni akwenia Jaruo ni akwenia Jaruo William Ruto athire kuria West kuria Nyanza arera Jaruo atiriri ni muwe baba ni atwiraga ni tugathie Canaan ira baba atwiraga agatutwara ri ni ono Singapore ira kumutwa so ideally Singapore ni idea ya mundu we urite muguka Nwanyita ni mundu urite muguka hakiri ramwonia ngorofa ya kanana Nwanyita nikio athi kuhengera hallucination icio kuria kwe Jaruo amagerie kumahaipu no gutie kiruta ku icio ni iroto ni iroto mwema tukirikiria riu no tugikiere twakigwa Singapore ya Jaruo na nie no ngienda guthie Singapore no ningi ngikireho guku ni kuo wega ria mweci atarenda kuigua so yo ni slogan yake uteti and William Ruto is a master at craft wa gwikate is a master architect wa go craft narratives ya gisiasa William Ruto no akwire ndegwa yaku ikuhaicwo nege ihu na ciare no mekamage nakuonie nginya mbica ndegwa nakuonie nginya mbica ndegwa ihaicetwo ikagwatia igaciana nekambia ukamwo akuonie that is William Ruto for you he's a super conman no igwa na waja murumu no William Ruto we na narrative no na inywe riu ariga inywe mutire na agenda na narrative ya you know one time we are very categorical narrative wito ni imwe tu William Ruto abinuke arikia kuinuka ri maundu maria mothe athukitie ri maria gutire mukenya utaramenya ri tumathondeke that is only idea we have no horo wa kwenia Kenya guku na bangi nyingi guku na bangi na mirana muguka wanyo ndawa cia kulevya na guka gututahikira maundu mataramenyeka ni mana kuri ithu tutikuruta urimu ucio ithuĩ ati affordable housing ni muguka kurarakira muguka utuku na gubanga maheni alafu we na maheni makinya muthia Wanyita wabanga maheni maingi ni mabangukaga ni to ngiganiria micakwe mingi coka ikagwa yothe riu arabanga maheni maingi akinya haria stage ucio thaika evaporate Wanyita so ours is very simple na andu mathiga utira magitomagia gukwatea muna manifesto ni upuzi utire mundu kwani kuna mtu alikuwa na manifesto mzuri kwa William Ruto ya bottom up economic model yari very super yari thaka fio has he implemented even a single manifesto is nonsense ucio ni uri mutheri manifesto ere jaga ne guthikiriria Wanjiku ni ati arenda uthio gekegu Wanjiku araiga tondu bururi tu amite na nyamu na kiria bururi wa andu manifesto ya jaga ne guthikiriria Wanjiku ni ati arenda ugu Wanjiku enda thiuge kegu ugu arenda na manifesto itu ya andu wa United Opposition ithuĩ maundu maria marakarĩtie Wanjiku ni mũtwenda ku rectify na tutingĩma rectify William Ruto egitĩire it is as simple as that Wanjiku wĩna mane yakwa abatie guthikĩrĩrio na nĩkĩo gĩthurano Wanjiku ti mũgũrũki ni represent kuria Wanjiku ni abatie guthikĩrĩrio Wanjiku ni abatie guthikĩrĩrio ũrĩa arauga tondũ Wanjiku ni arĩ hakiri na Wanjiku ndathurana nĩ gũkiga nĩ arĩ hakiri ke Wanjiku eka nĩ kũhenio henagio nĩ tukiuma Singapore tukĩrĩkĩrĩirie na mũndũ ingĩenda tukĩhutia ũhoro wake hanini nĩ mũndũ kwĩkĩrĩte ta Ndĩndĩ Nyaro onake nĩ akoretwo akĩmake mũno remarks na agakorwo akĩonekana akĩmenereria mũno wathani wa William Ruto na agakorwo akiuga thirikari ĩno wathani wa ti mwega no akorwo agĩkĩona ta aragĩtithia hihi na nĩ arĩga gwĩkwo interview nĩ TV na akauga nĩ mararagia na Gachagua hihi nĩ kuga mũndũ ũkĩrĩte ta Ndĩndĩ Nyaro werekeire mwena wanyu Ndĩndĩ Nyaro nĩ araririe interview na maũndũ marĩa mothe araririe nĩ mega no rĩu rĩ he ũndũ ũmwe atanauga na Kenya nĩ marenda kũigua Kenya nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ mũrũgamo ũrĩkũ tondũ Kenya raini nĩ njore it's either you one term kana we two term no hatirĩ ha gatagatĩ na andũ nĩ marenda kĩũria kĩu nĩ oririo by the way andũ nĩ marenda kũigua mũno no agĩcokiria ona wara tondũ akiugire we nĩ akiricaithaga maũndũ marĩa thirikari ĩreka marĩa matarĩ mega which is okay no wega na tiũru gũkiricaithia thirikari at his own capacity and more so focus na area ĩrĩa onaga ĩ njega biũ ya maũndũ ma economy no kaũndũ kamwe tu ingĩtara Ndĩndĩ Nyaro tondũ nĩ mwanake mũnini na nĩ mwanake ũthiĩte wega gĩciaca na nĩ mũndũ tũtangĩenda gũte twĩta rũrĩrĩ ona kwĩna ciaca ihana atĩa tũtingĩenda gũte mwana tũtingĩenda mwanake ũcio tũmũte tũtigakĩũrage tũcaũ tũitũ tũrĩa tũkĩrĩ gĩcego tũrĩa twĩhokete rũciũ kũhonokia rũrĩrĩ ndingĩenda tũmũte no he kaũndũ kamwe tu ingĩmwĩra
na ona angikaga guthikiria maundu maria mothe ndanaria no nyende ndi athikiririe kaundu gaka mwaka-ini wa 2007 Uhuru wa Kenyatta ni arugamite giti ni arugamaga giti tondu wa kiri mutongoria wa opposition ni ukurikana ukie namba 202 uguo no wari opposition thirikari ya Kibaki giathana na mwaka-ini wa 2007 hindi ya gwatuikire riu ni kwa bũrũri-inĩ wa Ritwa William Ruto mena raia ni ma mobilize against Kibaki na rũrĩrĩ rũkĩoneka nĩ ta rwatigwo rwĩ rũika na nginya nĩ kwa kinya handũ gũkĩambia mbara Uhuru wa Kenyatta eyumĩrire ta mũtongoria akiuga andũ aitũ matikũhinyĩrĩrio ũndũ ũngĩonaga aki abandon ambitions ciake ta mũtongoria agĩthiĩ akĩjoin Kibaki mambe mahonokie rũrĩrĩ. That is what he did na ni ateithĩrĩirie Kibaki handũ hanene mũno Kibaki ndangĩhotire kũrũgama wika mbara ĩyo na makĩhotana na mahotana rĩ Uhuru agĩcoka agĩũka agĩtuĩka president witũ mwaka wa 2013 na tukĩmwenda mũno twita rũrĩrĩ na twa support Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10 and in fact mũndũ wothe aiguaga Uhuru tarĩ brother yake ndaherania mũndũ wothe aiguaga Uhuru tarĩ brother yake ndaiguaga nĩ tondũ wa rĩrĩ Agĩkũyũ aitũ kana nyũmba ĩno itũ yage mahari nĩ endaga mũno mũndũ akĩrũgama ta njamba hĩndĩ ya thĩna na Gĩkũyũ-inĩ mũtongoria ndamenyekaga hĩndĩ ya wega Gĩkũyũ-inĩ mũtongoria ndamenyekaga hĩndĩ ya kũhorerete Gĩkũyũ-inĩ mũtongoria amenyekanaga hĩndĩ ya thĩna na ndamenyekaga nĩ tondũ wa kwaria Gĩthũngũ kana Gĩthweri kana Gĩkũyũ amenyekaga nĩ tondũ wa mũrũgamo ta wa njamba Ndindi Nyoro rĩ nĩ mwanake ũthiĩte wega nĩ mwanake tũtangĩenda gũte no nĩ ngũmwĩra amenyerere mũno matua marĩa egũtua na mũrũgamo ũrĩa ekũrũgama naguo andũ aitũ nĩ macũthĩrĩirie arĩ na opportunity njega mũno 2024 hĩndĩ ya finance bill ĩrĩa ciana citũ cioragagwo arĩ na opportunity njega mũno ya kũrũgama ta mũtongoria ere William Ruto tũtikorage ciana ici hĩndĩ ĩngĩ arĩ na opportunity njega mũno ta mũtongoria na ona angĩarũgamire ere William Ruto tũtikorage ciana twambe tũithikĩrĩrie rĩ kĩrĩa kĩnene William Ruto angĩekire rĩ no kũmũtunya gĩtĩ gĩa chairman o kĩrĩa acokire kũmũtunya eventually no gĩtĩ gĩa gũthurwo gĩake gĩa kĩharo rĩ ndangĩehereirio nĩ mũndũ opportunity ĩyo kĩhĩtũka hagĩũka opportunity ĩngĩ Ndindi Nyoro hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aingatagwo and I'm speaking this with a lot of sincerity tikũmũra ndĩramũhũra opportunity yake rĩrĩa Gachagua aingatagwo thirikari-inĩ rĩ andũ othe Kenya nĩ moĩ ti kĩhoto gĩekĩkire na matiakinyĩtie threshold kũringana na watho wa kũingata mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua andũ a Kenya othe nĩ moĩ ũguo na public participation ĩrĩa yekirwo bũrũri-inĩ nginya kũrĩa Bomas ya kuoya mawoni kana a Kenya nĩ mekwenda Rigathĩ wa Gachagua inuke a Kenya maigire kama dereva makanga anakufa dia dereva ata dereva akufa nĩguo maigire kana ndahenania nĩguo maigire ũguo out of public participation ya Kenya a Kenya matia supportire Rigathĩ wa Gachagua aimpeachwo etiguo mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro rĩ mũmbunge wa kĩharo rĩ mawoni ma andũ a kĩharo rĩ nĩ amatwarire mbunge gayasa ekire kĩndũ gĩtagwo abstaining abstain kũ debate motion kũrĩa parliament na abstain gũikia kura ya yes kana kura ya no afuichi ndikuona arĩ ũru ni na nĩndĩraria tu araria chuma no sawa sawa abstain rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũmbunge mũthure rĩ ndatwarire thauti ya andũ a kĩharo kũrĩa mbunge ya yes kana ya no abstain ĩyo nĩ opportunity ĩmwe njega mũno Ndindi Nyoro aruzire ta mũtongoria wa kĩrĩma ya kũrũgama ta njamba na mũrũgamo wake wonekane arie kũrĩa parliament either agĩikie kura ya yes kana agĩikie kura ya no aheane thauti ya andũ a kĩharo nyamũ ĩyo nĩ amicire opportunity ĩyo rĩu ningĩ Ndindi Nyoro mũrata wakwa rĩ tũrorete handũ hangĩ twaingĩra mwaka wa 2026 ciaca nĩ ciambirie kwĩyũmba Akenya nĩ mahinyĩrĩkĩire mũno na nĩ ndĩrona ũkĩaria maũndũ ma economy na ũkaruta thirikari mahĩtia na nĩ wega ti ũru mũrata wakwa nĩ wega ti ũru no handũ tũrorete rĩ Akenya nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ we wĩ side ya Mũkenya rĩ ũrĩa ũraiga bũrũri nĩ ũkwenda tũgĩe na ũtongoria mwega rĩ na nĩkĩo Akenya maraiga one term rĩ kana wĩ mwena wa andũ arĩa maraiga two term William Ruto athiĩ na mbere so he mũrũgamo wĩho Ndindi ũtarĩ ũrahota kumĩra naguo ta njamba nĩguo andũ a kĩrĩma mone ũrũme waku na magũtambũre ta mũndũ ũrathiĩ akinyanĩire thĩinĩ wa ũtongoria no he kĩndũ kĩmwe andũ aitũ mamenete mũno na nĩngwenda Ndindi ndĩmwĩre tondũ nĩ mũrata wakwa nĩ mwanake mũnini na ndikwenda ũre njĩra he kĩndũ kĩmwe andũ aitũ
Mugikuyu athuire muno mundu tarikagia rethi. Wanyita Mugikuyu ni athuire muno mundu tarikagia rethi. Na andu aria mambaga kuragwo ni mau ni aria matarikagia rethi. Nduramenye kawe mwena wa Gati kana mwena wa mau acio mambaga kurwo rithathi ni mau makamba magekatia makamba makehera. Nwanyita tondu no mamuragithie. So kuma ndemi na mathathi Mugikuyu na Ngai ni matoranaga muno. Bible yugaga hiuha kana hore. Ona Mugikuyu nake no gwendaga. Sagura mwena wa Ngai kana sagure mwena wa ngoma. Weherie confusion gatagati. Mwaka wa twaingira ndindi andu aitu Agikuyu na Mumbi ni mekwenda kuona murugamo waku ta njamba. No opportunity icio igire so far otete. Ino ya gatatu ningi ungigite maundu maku matigukorwo mehega ngoro-ini cia andu aitu a ruriri. Ngoro-ini cia andu aitu a ruriri. Ta mundu kiumbe ogwo arugame ike na igabere korwo na giti gia president. Angirugama ogwo ta mundu witu ta mundu e wike aige kurugama president ri. Afinge matua maria nyumba itu igutua ri na afinge William Ruto ri. Eguthie category ya mundu wetwo Peter Kenneth. Uria warugamire 2013 onokorwo ni ari mumbunge mwega muno kuria gwitu mucii Gatanga. Na Peter Kenneth agiturutira wira munene muno kuria Gatanga. Nginya barabara iria ngeraga nginuka gwitu mucii ni muthuri witwo Peter Kenneth wakire. As a result front mundu uria wari the best MP hindi yo agicoka akirugama mumbunge president 2013. Arugama president 2013 mundu witwo Peter Kenneth athire against matua ma nyumba. Season ya hindi yo yigaga atiriri twita nyumba ya Gikuyu na Mumbi ni twacokanirira na Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe mundu atwaheana tuke muthamaki wa bururi. Mundu witwo Peter Kenneth one mumbunge mwega akirwa na season ya matua ma Mugikuyu. What happened? Andu mate mutumirio thu no ndathurirwo nginya thaa ici Peter Kenneth nginya thaa ici Peter Kenneth egethaka-ini. Mumbunge mwega twateire future president mwega twateire. No Peter Kenneth ari na matua ma support Uhuru wa Kenyatta 2013 a support matua ma nyumba. Ona mumbunge mwega ri a support matua ma nyumba. Probably Uhuru ndari the best MP gatundu. Probably gutire maundu maingi ekite hindi kukira Peter Kenneth kuria Gatanga. No nyumba ya ikara thi yagu etiriri mundu tukwenda tumuhe muthegi wa bururi ni Uhuru wa Kenyatta. Korwo Peter Kenneth ni etekire go support matua ma nyumba itu ri anyite Uhuru wa Kenyatta mbaru ri Uhuru ni angamwire gite kia minister. Mangiasavu na Uhuru miaka 10 no muthi uthina uria twina guo nyumba. Uria turaria thaa ici ati turageria gwetha no ungituika president. Turageria ha nginya 2022 nikio William Ruto aigerie ategubingwo ni mundu. Nyumba itu twagite fiu nginya deputy ya athi ya discuss ogwethwo. Korwo Peter Kenneth aikarie thutha wa Uhuru matongoria nake miaka 10. Uhuru akiuma ni tungiramenya twina ki? Twina njamba na ndegwa tugimarithitie. No riu matua make ri matiamuteithirie na matiateithirie ruriri. Uguo niguo ndera ndi nyoro. Kiharo ni njega. Mwana witu ni nyoroketie karungara. No kiharo ri ti mauti Kenya yothe. Na kiharo ti Kenya yothe. You are a national leader na we mutongoria wa ruriri. Thengi wa kunyorokia kiharo ri ruriri ni rukurorete iguru. Matua maria ugutua ria nimo mekudetermine kana ruriri ni rukunyita. Kiharo ikari ndingigutua njamba. Kiharo ikatinjiganu. Ni urabatara nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi itue matua ma gukwendos na gutua njamba. And for that to happen no nginya na bitikire kwenjira ina kura nyumba itu iri. No riu ri ndindi witu agikorwo athikagiriria anyonjoro tonda ndamwathi na uria ni thaici ndi utongori-ini gatagati. Na he maundu maingi muno ndirathie ngithoma itarathomete mbere-ini. Ciaca cia nyumba ino itu kwina amanyonjoro maingi muno. Kwina broker nyingi ndauga nyonjoro da gutahurwa broker. Kwina broker nyingi muno ku nyumba ino itu. Angikorwo ndindi witu adviceagwo ni broker Mangai ndagakinya. Aiko broker ni adviceaga ndagakinya. Riu mwena nyumba kai mwena uriku? Yeah. Nyumba ya banta ndira ndindi nyoro wathi. Ndiramwira atiriri nyumba itu ri iraiga twambe tucokanirire. Mathina maria turite nginyanagia na hau tutingiumiria miaka ingi 5. Tucokanirire tutue matua tucire kimwe turehe president mweru 2027. Na siasa itiri urata. Korwo siasa na iri urata ri William Ruto muthi ndangiabutire Moses Kuria. Moses Kuria ri idea ri by the way ri niwe wari mwanzilishi wa Hustler Nation Movement. Na niwe mumbunge wa mbere gucinda gite kia by election na Hustler Nation Movement through kiama giake gia PEP katiguo. Moses Kuria ri worked with William Ruto for 5 years. Moses Kuria ri rejected Uhuru na kedisa gina Uhuru niguo support William kaendera henania. Umuthi Moses Kuria ko
William Ruto akimuvuta wira hindari minister wa trade na akimuvuta wira minister wa public service siasa itiri urata umuthi Waititu ejera Waititu arutirwo gite kia governor ni tondu wa support William Ruto reke njira andu ituguo gutire mehiekite matehitio ni magavana mothe a Kenya gutire kindu Waititu aiyite gitayitwo ni magavana othe a Kenya no mahitia maria matumire Waititu arutwo gite-ini kia governor wa Kiambu county ni tondu wa kudisagira Uhuru wa Kenyatta agithie go support William Ruto ataire gite giake agikuona William uyu ri no wakamuha ona kaba Uhuru amurutire gite-ini no ndamuingirie njera William Ruto watuma governor Waititu atagite giake ri we arokire nginya Ramo umuthi Waititu njera ohetwo ni murata wake William uria sacrifice nginya gite kia governor githie ni tondu wake siasa itiri urata nikio ndira ndindi nyoro ndigwire ukiuga ati ndungenda muno guikaimierio muno na president tondu ena ciana cia rika riaku kana ena ciana ria ringi ungihikia siasa ndindi itiri urata siasa ni interest ya ruriri siasa ihana mbia itiri mwana na nyina ndigo kuigwa siasa itiri muciari kana mwana siasa ni interest yaku na interest ya ruriri oguo ndindi nyoro angikorwo ndura mara advice ni mabroker makumislead maya ngai ni tugukuruzi tutanyumba itu na ndugakinya kuri wenda wa guthie na nduri mutongoria muru namba igire ungia gutua matua ma murugamo waku kiuteti ndindi nyoro ni tondu netigire William Ruto cio ngiri mwega mayage ndangira kurutire gitini gia chairman aragutunyira giti gia chairman arahengera mujaruo uria warumaga William Ruto wewe support William Ruto ndindi nginya ana nyitwo kana maheni hey ndindi ararire Citizen etiguo ahingirie ku ne GSU hey ndindi kini anyitwo na kuria hindi mai na national njogu wa Njoroge ndindi a support William Ruto kufa kupona no giti giake aratunyiro kirane yo njaruo mundu ucio retigira gutua matua ati niguo ndukamurakaria ri wenda gwikira mathabu cio itiri urata no gakuringa kiboi tua matua muthi akugwithie ugwe moko-ini ma ruriri ire ne kesi gite giake arutigia kuheo wi muthure na contract ni ya miaka 5 ndikamanyita so gutua matua ma ruriri ni undu wa bata ukira kindu kingi giothe na nikio ni ndauire ndigicenjania ruriri na mbia aca gicenjania ruriri na mbia ndukugorwo ni tuta ni ndikugorwo ni tuta munyerie ruriri tondu wa mbia ni tha ici ngai ni aheaga gia kuria na gia kunyua ngai akeaga gia kuria na gia kunyua ndenda kai ndenda mbia ngure thi ona ngeterwo kai gutura miaka igana rimwe ta ihiga na milioni 10 mwezi ona milioni igana rimwe ndikeria rwito mbia ni ngai ni aheaga gia kuria na gia kunyua maundu mama mangi ndatinda kumukiuga ati reke thie maguru guo ithu mutugathia maguru guthie maguru nikugiragia njarie guthie maguru nikugiragia Gachagua ge kwa thimu yakwa akaja ati usinipigie simu juu una gari unatembea guthie maguru gutiragiria njarie guthie maguru gutiragiria nyitithania ruriri guthie maguru gutigiragia Gachagua oe thimu yakwa kana ajite kana twari maundu matwa batara kwaria majombe no itu so guthie maguru no ndikweria ruriri ruru twangigwita mwena uria umwe advice uria mugwaka family wira wakiruta wira ugaga ungenda gwikwo agwite umwire muno ucio ni ona kira ingenda muno William Ruto anjire ndimwire ri ni ndimuririkanie muririkanaga ni ndari wa UDA na nda support William Ruto na ni ajue wanyita Gachagua atana guthwo kiboi ndambete kuguthwo mbere toni ndagitirwo kahiga-ini maundu maria twereire andu hindi ya Hustler Nation ri macio mothe ni ndimoe megwo kwinita ruhi angikorwo William Ruto ni ariganirwo ri ni anjire ndimutwarire kabuku ndimuririkanie maundu maria mothe twereire andu ndikana wanyita maundu macio nimo matumite tukorwo twina mbara nake na ni njuga ngauga maita maingi William Ruto tutiruagira mutumia tutingirwira mutumia we ni ta baba tutiruagira mbia tutihuraga biacara tutiruagira ithaka tutiwaine tuwa nyumba itu tuwa tuti brother ko tutirurira tutiranagia kindu kingi na William Ruto it's purely on the basis of issues to disagree na William Ruto on the basis of utongoria muru kogo muri arata yage gwita muthioka muteithie go solve issues ona to kumuteithia kumuririkania maundu maria mothe endio muririkanie we hau andu akomuririkania twitiga ni murathi gwika yage gwita mugeke ugo rauga mugeka ri akwire atiriri ukari ugo rauga maundu macio ukauteithie hamwe ndungithie na ni urendete bururi ndirakimuteithia okay wewe ni gatiria bururi romya riu mukina ke hau strategy ukakimwiraga adu advisor tiguo guo riu adu advisor adu advisor ri ingimu advice meri 6 aga ko implement maundu ma ndiramwira ri ndige wira agedu advisor ai riu no ke murutira agedu advisor ingimuririkania maundu ma mothe twereire andu
na ndimwira maundu marĩa mothe arabatara gwĩka nĩguo Kenya ĩhone aga kũmarũmĩrĩra rĩ niĩ ndangĩngora kĩrogo gĩkĩngĩ koguo nĩ wahoya wĩra wa advisor ndirahoya wĩra ninyo mwandindĩkĩrĩria ndirahoya wĩra ninyo mũrandindĩkĩrĩria ndirahoya wĩra but you see nĩ twendete bũrũri wa Kenya na rĩrĩ ndũngĩhoya ngari ĩgwe wĩ thĩiniĩ nĩguo ndereba one ndarĩ hakiri au naho wanyita tondũ yakĩgwa we wĩkũ ũrĩo hau so nĩ ndereba tũrera atĩrĩ tiga ũrimũ tiga ũgũrũki ngari ĩrorete rũĩ no tũtingĩhoya ĩgwe tondũ ithuĩ twĩ thĩiniĩ atĩ nĩguo tũmũprove ndena hakiri kando ĩgũtwarithia that is not the case tũrakriticize William Ruto twĩna goodwill ya bũrũri tũrakriticize William Ruto on the basis of issues me I have no hatred against William Ruto ndĩramũmena ti witũ na tũtikĩrũrĩra my only problem nĩ leadership yake na kũhenia a Kenya that is only issue that we have na tũtiramũruta atĩ twĩkĩre brother yakwa ithe nĩ kezi nĩ ndĩĩtũ ndĩrarũgama tũtiramũruta atĩ tũtue baba president no ũguo mwĩrori nĩ wagĩkorwo ũkĩiguĩra nawe Musafi no tige wĩra ngeo age kũmĩra ndamwĩra rĩu ndũngĩrĩhwo yakĩigua nĩ ndĩaga ndĩna mĩaka no ndĩna mĩaka 35 thikĩrĩria ndĩna mĩaka 35 na nĩ ndũrĩte he kĩndũ kĩa William Ruto ndĩndarĩa aikore ndĩrakinyire nuthu ya mĩa ĩhotoro wakwa na ndĩndarĩa kĩndũ kĩa William Ruto ona nuthu ĩngĩ ndigĩtie rĩ ndirabatara William Ruto ndiramũbatara atĩ ndege gũkĩaria kĩhoto gwĩkora kwagĩrĩire atĩ ahe gĩa kũrĩa arane gĩa kũrĩa mĩaka 35 no wete gĩa kũrĩa no William Ruto nĩ agwĩbatara gĩgwĩte maũndũ macio ũmwĩragĩra haha rĩ ningĩ ũngĩthiĩ rĩ ningĩ ndũgakiuga ndũgakenengerwo mbeca katika vokenengerwo tũnengere ofa icio magwĩtagĩra imwe rĩ ithuĩ tũkĩrĩa memereke ithuĩ tũticagũraga ũguo we waigua handũ tũngĩingĩra inyuĩ mũtirĩ mirengo ithuĩ tũtikoragwo na mirengo angĩkorwo no ũkĩrutage wĩra tũgakenengerwo mũcara rĩ na ũcio akĩrĩ ũhoro mwega ũguo tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ chuma na thengiũ mũno mheshimiwa ũyũ nĩ mwaka wa kaigana ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ nĩ twambĩrĩria na cio no tũgire atira andũ ĩrathiĩ by the way koguo nĩkĩo njĩra mũndũ harĩa ũra watch angĩkorwo wĩna kĩũria kana angĩkorwo he kaũndũ ũngĩenda tũhutĩrĩrie hau niho tuga uga comment hau uguo namba ya mheshimiwa tuko twandĩkĩte hau uguo na bado nĩ akoragwo na YouTube channel yake Honorable Kijana Msafi rĩrĩa tutarĩ maybe show-inĩ ĩno he maũndũ agĩkoragwo akĩaria koguo ndũkanauge atĩ bũrũri ũgĩthiĩ gwĩka atĩ ndwamenyire koguo tuthie hau uguo harĩa ũra watch uga subscribe hau uguo na maũndũ magagĩkorwo makĩrĩ mega niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kũmũtigĩra hau uguo tukione mwaka ũyũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere mheshimiwa ũkũheana namba no kĩmere nĩ ũkorwo na YouTube ya Kijana Msafi na tũgĩthiĩ tũkĩrĩkĩrĩirie kana mahe namba kũrĩ andũ matũnyitagĩra mũno na nĩ andũ mekaga wega andũ magũrĩre mheshimiwa thigũkũ na namba ĩno araheana haha mamu makĩmwe encourage nĩ aragĩcambia mũno gũkũ nenda-inĩ maũndũ mothe megũkorwo makwagĩra Ngai witũ nĩ ekũringa kĩama mwaka ũyũ tũtigũthiĩ magũrũ nĩ tũcambire mũno Ngai witũ nĩ egũtũhe Ngai witũ no atũtongie to nginya twĩ matua moru na to nginya twendie rũrĩrĩ nĩguo tũgĩe indo Ngai witũ no atũtongie tondũ no watwandĩkire wĩra ũyũ mũtikũrigana Ngai atwandĩkire wĩra ũyũ na tũwaruta mwaka nĩ Ngai watwandĩkire na through his own means nĩ atũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua namba yakwa nĩ 0706 227 959 namba yakwa nĩ 0706 227 959 na nĩ ĩkĩragwo hau ũguo na kũrĩa TikTok njĩtaga Honorable Kijana Msafi YouTube getwo Honorable Kijana Msafi na kũrĩa Facebook getwo Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi icio nĩcio njĩra iria ciothe ũngĩnyita nacio no ũhũrĩre thimũ na maita maingĩ ũngĩaga kũnyita na thimũ ũngĩnyandĩkĩra message nĩ ngũthoma na nĩ ngũrespond Ngai wa mũrathime na Ngai wa mwĩke wega message no ĩkorwo direct kana WhatsApp depending wĩ bũrũri ũrĩkũ na depending na your convenience otherwise Ngai mũrathime mũno na nĩ tũmwendete nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩria tũgũthiĩ na mbere na gũcira wĩna mawoni maku no ũhũthĩre namba icio kũhe mawoni maku no ũhũrĩre Karanja wa Gatwa no ũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani nĩwe DPP na still no ũkĩnginyĩra
Thank you so much we rore nginya haha uguo tugakwira ni thank you muno tukwira we wi mundu wa bata muno macambiki maitu mothe macambiki aria othe mendete oteti macambiki a Baratha ngakwira urathimwo muno we rorera gwi mundu kikenda ta Janet TV kana Kiambu News wera we wa Castro Media we rorera gwi kwa Kenya Central Media we rorera gwi kwa Njara Liamra kana gwi Flavor Media wera wa kuria gwa Wanjiru wa Kihoreri kana Kihoreri Updates we wa Kishi wa Muthoni we wi kwa Mombis TV we wi kwa Gikaro na Wambui we wi kwa Wangoi Media we wa Victoria Waitito kana wewe kwa mundu kigenta VNP kwa updates kana wewe kwa Hon Kijana Msafi kana wewe kuria kwa DPP kwa Kikuyu Star TV kana wewe kuria kwa Chuma Moto TV gakwira urathimwo muno nginya hindi iyo ingi reke tuonane no subscribe hau wako ukionera video ino na turetera comment cio ndo tukadiscuss hindi iyo ingi. Thank you muno. Thank you very much.